Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Mũnjirũ wa Mwangi? Nĩ ndakũgeithia kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, ngĩmenya nĩ warahũkire na wĩna thayũ na wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ngakũnyita ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũrathoma kiugo kĩa Ngai, ibuku-inĩ rĩake itheru, maandĩko make matheru. Ngamba ngagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo tũrathiĩ tũtwaranĩte, na ngamenya atĩ ndirĩ wiki rũgendo-inĩ rũrũ, twĩna mũndũ tũratwarana nake tũmanĩrĩrie. Na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkũnyitithania we na niĩ na kiugo gĩake, tũhote gũgĩthoma na tũtaũkĩrwo na tũigue ũrĩa arenda tũmenye, na ũrĩa arenda tũtuĩke, na ũrĩa arenda tũgarũrĩre. Ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra atĩ we ũ subscribe ĩte nĩ wega na nĩ thengiũ na ũthiĩ na mbere tũtwaranĩte. Nawe ũkinyĩrĩirwo nĩ kiugo gĩkĩ na nĩ ũrathikĩrĩria na ndũ subscribe ĩte, thiĩ hau thĩ ũ subscribe nĩguo rĩrĩa ndarekereria kiugo gĩkĩ gĩgagũkinyĩra o na ihenya na ũkarathimwo mũno makĩria. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atwamũrĩire, tũhote kũigua kiugo gĩake kuma ibuku rĩa Aefeso gĩcunjĩ gĩa 5 na gĩcunjĩ gĩa 6. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ mabuku-inĩ maya merũ. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona na ihenya mũndũ ũngĩenda tũthome nake nĩ namba 1332 o nginya namba 1333. New Testament. Mũndũ ũngĩenda tũthome hamwe. Na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, rũmanagĩrĩriai kwĩgerekania na Ngai, ta ciana ciendetwo mũno, na mũtũũre mwendaine, o ta ũrĩa Kristo nake aamwendire inyuĩ, agĩkĩĩruta nĩ ũndũ witũ, nĩ getha atuĩke ihaki o na igongona rĩa kũrutĩrũo Ngai, rĩna mũtararĩko ũnungĩte wega. No rĩrĩ, ũmaraya na waganu o wothe, o na kana gũcumĩkĩra indo ciene, macio-rĩ, tigagai o na kũmagweta thiritũ-inĩ yanyu, o ta ũrĩa andũ aamũre magĩrĩirũo nĩ gwĩka. Ningĩ maũndũ ma thoni, na kwaria ũrimũ kana itherũ rĩtarĩ rĩega, macio namo matikanagwetwo, tondũ matiagĩrĩire. Kaba mũgĩage na ngatho, tondũ nĩmũũĩ wega ũndũ ũyũ, atĩ mũhũri maraya kana mũndũ mwaganu, kana ũrĩa ũcumĩkagĩra indo ciene, na rĩrĩ, ũrĩa wĩkaga ũguo no mũhoi mĩhianano, andũ acio-rĩ, gũtirĩ wĩ na igai o na rĩrĩkũ akagaĩrũo ũthamaki-inĩ wa Kristo na wa Ngai. Menyai mũhenio nĩ mũndũ na ciugo cia tũhũ, nĩ gũkorũo maũndũ macio nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyĩrĩre rũciaro rũrĩa rwa andũ aremu. Tondũ ũcio-rĩ, tigagai kũgwatanĩra nao maũndũ macio. Nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma, no rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri, nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩmonekanaga na ũhoro wothe wa gwĩkaga wega, na wa ũthingu, o na ũhoro ũrĩa wa ma, na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Ningĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro, no kaba mũmaguũragie moimbũke. Tondũ-rĩ, o na kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho nĩ andũ acio nĩ ũndũ wĩ thoni. Ĩndĩ maũndũ mothe, rĩrĩa maguũragio moimbũke, nĩmonanagio nĩ ũtheri, amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩonanĩtio nĩgĩtuĩkĩte o ũtheri. Nĩ ũndũ ũcio ekuuga atĩrĩ, Arahũka wee ũkomete, ũriũke uume kũrĩ arĩa akuũ, nake Kristo nĩegũkwarĩra. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, Mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ. Na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tigagai gũikara mũriitĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Ningĩ mũtikanarĩĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩĩu nĩguo ũkĩragĩrĩria ũmaramari. Nĩ kaba mũiyũrũo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, o na nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu, na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda, ningĩ mũcokagĩrie Ngai, o we Ithe witũ, ngatho mahinda mothe nĩ ũndũ wa maũndũ mothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristũ, mũkĩĩnyihanagĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtigĩrĩte Kristũ. Inyuĩ atumia, athĩkagĩrai athuri anyu inyuĩ ene, o ta ũrĩa mũngĩathĩkagĩra Mwathani. Tondũ mũndũ mũrũme nĩwe mũtwe wa mũtumia, o ta ũrĩa Kristũ nake arĩ we mũtwe wa kanitha, akĩrĩ o we mũhonokia wa mwĩrĩ ũcio. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa kanitha wathĩkagĩra Jehova, o ũguo noguo kwagĩrĩire atĩ atumia nao maathĩkagĩre athuri ao maũndũ-inĩ mothe. Inyuĩ athuri-rĩ, endagai atumia anyu o ta ũrĩa Kristũ nake endire kanitha, akĩya kwĩneana nĩ ũndũ waguo, nĩ getha awamũre aũtherie, nĩ kũũthambia gũthambia kũrĩa kwa maĩ hamwe na ũhoro, nĩ getha ahote kwĩrehere kanitha wĩ riri, ũtarĩ na kĩmeni, kana handũ hagũtharu, kana ũndũ o na ũmwe ta ũcio, no ũtuĩke mũtheru na ũkaaga kaũũgũ. O ũguo noguo athuri nao magĩrĩirũo nĩ kwendaga atumia ao ene, o ta arĩ o mĩĩrĩ yao ene. Mũndũ ũrĩa wendaga mũtumia wake nĩwe wĩyendaga, nĩ ũndũ gũtirĩ kuonwo mũndũ ũthũire mwĩrĩ wake mwene, no nĩ kũũhe aũheaga irio na akaũikaragia wega, o ta ũrĩa Kristũ nake ekaga kanitha, nĩ ũndũ tũrĩ ciĩga cia mwĩrĩ wake. Tondũ ũcio-rĩ, mũndũ nĩatigane na ithe na nyina, agwatanio na mũtumia, nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Ũcio nĩ ũhoro wa hitho wĩ bata o ma, no ngiuga ũguo-rĩ, nĩ ũhoro wa Kristũ na kanitha ndĩragweta. No rĩrĩ, o na gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, inyuĩ na inyuĩ o mũndũ nĩendage mũtumia wake, o ta ũrĩa eendete we mwene, o nake mũtumia ndakage gwĩtigĩra mũthuriwe. Gĩcunjĩ gĩa gatandatũ. Inyuĩ ciana-rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩ gũkorũo gwĩka ũguo nĩkuo kwagĩrĩire. Tĩa thoguo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩ na kĩĩranĩro, nĩgetha maũndũ maku magaacĩre na ũtũũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. Na inyuĩ maithe-rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre o na mũtaarĩre ũrĩa wa Mwathani. Inyuĩ mũrĩ ngombo-rĩ, athĩkagĩrai aathani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ, na mũmetigagĩre mũkĩinainaga mũtarĩ na ũhinga ngoro-inĩ, o taarĩ Kristũ mwathĩkagĩra. Mũtikanaruta wĩra o hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora, o ta mũgwĩcukumithania nao, no rĩrĩ, mũrutage wĩra ta mũrĩ ngombo cia Kristũ, mũgĩĩkaga maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, mwĩendeire na ngoro. Ningĩ mũrutage wĩra wanyu wa ngombo mũtarĩ na kĩnyiria, taarĩ Mwathani mũratungatĩra, ti andũ, mũkĩmenyaga atĩ o ũndũ ũrĩa wothe mwega o mũndũ ekaga, arĩ o ngombo kana atarĩ ngombo-rĩ, nĩakagwata o kũringana naguo harĩ Mwathani. O na inyuĩ aathani-rĩ, ĩkagai ngombo cianyu o ũguo, na tigagai gũciĩhĩtĩra, mũkĩririkanaga atĩ Mwathani wao, na nowe Mwathani wanyu, arĩ o kũu igũrũ, nake-rĩ, ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio na ũhoti wake. Wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩ getha mũhote gwĩtiiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgĩana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa me na mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki, o na mahinya, o na arĩa maathanaga thĩ ĩno ĩ na nduma, o na mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩ getha mũkahota gwĩtiiria mũthenya ũrĩa gũkarura, na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe, no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio, kĩĩhandei, mwĩhotorete ũhoro wa ma, na mwĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ga ũthingu, o na mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩhaarĩria ũhoro-ũrĩa-mwega wa thayũ. Ningĩ gũkĩra icio ciothe-rĩ, muoe ngo ya wĩtĩkio, ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Na ningĩ, ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio, na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa Roho, naruo nĩruo ũhoro wa Ngai. O na kũhoya mũhoyage mũno, mũgĩthaithanagĩrĩra hingo ciothe, mũrĩ na Roho. Na mũgĩkaga ũguo-rĩ, mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene, mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre othe. O na niĩ mwene-rĩ, mũthaithanagĩrĩre, nĩ getha heo ũhoro wa kwaria o hĩndĩ ĩrĩa ngũtumũra kanua, heanage nyũmĩrĩire maũndũ marĩa ma hitho ma Ũhoro-ũrĩa-Mwega. Naguo nĩguo ndĩ mwarĩrĩria waguo, njohetwo na mũnyororo. Hoyagĩrai nĩ getha ndĩũheanage nyũmĩrĩrie o ta ũrĩa ingĩagĩrĩrũo nĩ kũũheana. Na rĩrĩ, nĩ getha o na inyuĩ mũmenye ũhoro wakwa, na ũrĩa ndũire njikaraga-rĩ, Tukiko, mũrũ wa Ithe witũ ũrĩa mwende, o na ningĩ ndungata ĩĩhokekete wĩra-inĩ wa Mwathani, nĩwe ũkũmũmenyithia maũndũ mothe, na ndĩmũtũmĩte kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ kĩũmbe, atĩ mũmenye ũhoro witũ ũrĩa tũtariĩ, na nĩ getha amũũmĩrĩrie ngoro. Thayũ ũrogĩa kũrĩ ariũ a Ithe witũ, o na wendani hamwe na wa wĩtĩkio, ciumĩte kwĩ Ngai Ithe witũ, o na kwĩ Mwathani Jesu Kristo. Wega wa Ngai ũrogĩa na arĩa othe mendaga Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani ũrĩa ũtathiraga. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro citũ o na mĩoyo itũ. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo atwarana na ithuĩ ithoma-inĩ rĩu, na ngamenya atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkuũkagĩrwo nĩ maandĩko maya make, na atũme tũtaũkĩrwo ũrĩa arenda tũtaũkĩrwo, na tũmũmenye mũno makĩria, ona mũno tũmũkuhĩrĩrie. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ ahotithia kũrĩthoma na kũrĩrĩkia na gũtũma we rĩgũkinyĩre. Ikũrũka hau thĩ, ũ subscribe na ũ like na no ũndigĩre thaa manji, ũnjĩre ĩhĩ, reke twambe tũthome kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, kana twambĩrĩrie thaburi nginya Mathayo, ũrĩa ũkwenda tũthome noguo ngwĩka. No ningĩ rĩ, nĩ ndĩrakena nĩ ũguo tũrathiĩ tũtwaranĩte, ngamenya atĩ ndirĩ wiki. Mwathani akũrathime na atũme ũtindie thayũ na akũhotanĩre. No tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga ithomo rĩu rĩngĩ. Kũringana na ũrĩa Ngai agũtũhotithia. Na nĩ thengiũ na nĩ ngatho mũno.